Gũikarania nakuo na gũikarania na ithuĩ na nĩ wagweta mũno na ndona ciũria iria ũrathiĩ na mbere na kũndũmĩrĩra kũ thĩinĩ wa studio na kĩndũ kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ nĩ mũroria ciũria nditũ mũno na mũkanjũria kaĩ watho ũcokaga naguo ũge-contradict wo mwenyewe ũgakora watho nĩ ũre-contradict harĩa hararehe thĩna nĩ haha harĩrĩ we waheana ũira wathiĩ kũruta ũira wamũkĩrĩte ihaki we ona we mwĩkũĩrwo ngũciria twathererwo wega mũno koguo nĩkĩo ũrona andũ aingĩ mũndũ agĩtigĩra ndangĩtĩkĩra gũthiĩ igoti-inĩ ngai atĩrĩ rĩrahakirwo tondũ kũhakwo ndĩ kwamũkĩra ihaki-rĩ kwamũkĩra ihaki kwenyewe nĩ mahĩtia na koguo nĩkĩo wonaga na aira-rĩ na itanathiĩ ũhoro wa ira ngwĩre he athuri atatũ he mũndũ wĩtagwo Timothy wa Magui wa kũrĩa Naivasha njĩra ngũgeithie mũno na mwanake ũngĩ wa harĩa Kĩama-inĩ wĩtagwo Kĩmani nĩ mũtongoria wa yuthi na mũthuri ũngĩ wa harĩa Maera othe maranjĩra ngũgeithie rĩu ngũkwĩraga atĩrĩ watho ũthiaga ũkĩritũhagĩra ira tondũ thĩinĩ wa bũrũri witũ-rĩ mũira rĩmwe nĩ akoragwo na maũndũ maritũ mũno tondũ werutĩra ũthiĩ ũkarutĩre wĩira nĩguo wone kana kĩhoto nĩ gĩkuoneka wakinya igoti-inĩ-rĩ na wahota gũtindĩkwo one andũ mathiaga mũrarĩ aira-rĩ ona wa mbere ũrĩa atindĩkwo harĩa-rĩ agĩ ũkaigua nĩ mora mageria kũrutĩrwo summons gũtirĩ mũndũ ũngĩũta wa kerĩ ona tondũ gũkorwo na witness protection gũgĩa na threat nyingĩ ndanona mũira andĩkithĩtie statement akauga ũguo nĩ ndamũkĩrire mbeca ndandahirwo nĩ ng'ania akinya akauga niĩ ndiamũkĩrire nĩarandĩkĩte statement akauga nũ wakwĩrire kwĩra ũrĩa atĩ mũthigari ũrĩa wanjĩkaga wanyandĩkithagia statement-rĩ kana wanjĩrire njuge ũguo koguo ũma nĩ ũrĩkũ ũma nĩ ũndĩragwo igoti-inĩ and you know you are allowed na rĩu nĩho ũngĩthiĩ igoti-inĩ prosecutor kana wakiri waku nĩ ahoyaga ũtuĩke ũndĩkĩre kĩndũ gĩtagwo hostile witness hostile witness nĩ kuga atĩ ũngĩtuĩka nĩ ndauga ta rĩu prosecutor ogũkĩte na mũira ona mũira warũga statement yake nĩ no ahoe igoti etĩkĩrio mũira ũcio atuĩke declared a hostile witness gũtuĩka hostile witness nĩ kuga atĩ prosecutor waku kana ũrĩa ũgũkũrehete wĩ mũira etĩkĩrio agwĩke cross examination na ithe ndwanjĩrĩte ũũ nĩ ndagũtindĩkire ũraiga nĩ ni cross examination rĩ rĩu nĩ gũkũria atĩrĩrĩ he ciũria rĩu nĩ ũgũrario ũrahenania nĩkĩ nĩ ũkũririkana nĩ wekĩte ũũ and hĩndĩ ĩyo nĩ ũragio kĩndũ gĩtagwo leading questions tondũ tofauti ya cross examination na examination in chief nĩ atĩ ũrĩa ũgũkũrehete ta wakiri waku ndagĩkũria kĩũria kĩrasuggest anja no gĩkũria kĩũria ndĩ wakiri wa mwĩrĩ ũngĩ no ngũrie ta ngũrie nonire ng'ania no ngũrie itarĩ wakiri waku ndingĩkũria atĩrĩrĩ nĩwonire Kamau no ngũrie nũ wonire no rĩ wa mwena ũngĩ gwĩka cross examination nĩgũkũria so that is what I'm saying so rĩrĩa marũgaga nĩ metagwo mandikĩragwo hostile witness but thĩna ũrĩa mũnene mũno ũkoragwo nĩ guoya ũguo atĩ wathiĩ ho nĩ no watho no ũkũgarũrũke wĩkore wĩ mbaũ-inĩ we nĩwe ũraruta ũcio nĩguo guoya ũrĩa ũkoragwo mũno hau nĩacokaga akerwo nĩũĩ ũguo ũrekire nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo thitangĩtwo tondũ kwanja waigĩte nĩ wehĩtĩte haya nĩtũcoke haha thutha itanathi kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũrĩa kĩgiĩ ũhoro wa nominations na ũhoro wa timeline cia gũkinyĩria ithurano-rĩ njĩtĩkĩria tũ divert hanini ngũrie kĩũria kĩa mũndũ wa njĩra ena thĩna Kamau na Njoroge ndĩrenda ũteithio my sister njera kũrĩa bũrũri-inĩ wa Lebanon tondũ anyitirwo agĩka kĩndũ gĩtagwo loitering ti mũndũ no mũthiaga kũmarora koguo na family yao nĩ maracafa na no mũhote kũria ũrĩa andũ mangĩteithio ta njĩra kĩwakiri kana kĩwatho-rĩ mũndũ ateithagia atĩa ohetwo bũrũri wa nanja gũthiaga atĩa most of the countries kana mabũrũri ma nanja-rĩ ũngĩthiĩ woherwo kuo-rĩ nĩ kũringanaga na status ĩrĩa ũrarĩ kuo kana ũrarĩ legal kana illegal illegal nĩ kuga atĩrĩ ndwarĩ na maratathi maku ma gũkorwo wĩ bũrũri-inĩ ũcio ũngĩthiĩ wohwo wĩ illegal immigrant warĩkia kĩoho gwĩkagwo kĩndũ gĩtagwo extradition nĩ kuga wethagĩrwo ndege ĩrĩa next extradition na deportation sorry deportation extradition is not the same one and the same thing you be deported you be extradited that means nĩ kweherio weherio kũrĩa warĩ tondũ kũu ti kwanyu nĩ kũingatwo ũngĩtuĩka but you cannot be extradited from your country no koguo mũndũ ũcio ethagĩrwo ndege ĩrĩa next ĩrakinya kwao
ona wakinya Jomo Kenyatta uma ndege ona arĩa makũrehire matiko na ũhoro nawe wakinya kwanyu nĩ thirikari yanyu kana andũ nĩ kũndũ kwanyu nĩ thirikari yanyu bako yakanyaga contact andũ anyu acio matiko na wĩra ũragiũkĩte kwao magũcokia kwanyu na ũrarĩ irigo so no ũngĩkorwo wĩ ligo ũguo auga anyitirwo nĩ ũndũ wa loitering angĩkorwo ena maratathi warĩkia kĩoho rĩ he maũndũ merĩ mekaga no ĩtĩkĩrio gũikara kũu na gũthiĩ na mbere akorwo nĩ ũrarĩ mũndũ rigo kũrĩ conditions ingĩ mũndũ akoragwo ahetwo cia gũthiĩ kũu ũkerwo atĩrĩrĩ ũngĩkanyitwo ũkomitĩte na crime wohwo ũkĩrĩkio visa yaku ĩgatuĩka revoked koguo wagĩrĩirwo gũcokio kwanyu ũndũ mũngĩgĩra mũndũ enjera bũrũri no ũgĩre mũndũ enjera kwene acoke oke na goka ĩyo ĩkorwo very high level no intervenirwo nĩ ũbarozi wanyu embassy kana ũbarothi ũrĩa wanyu wĩkuo rĩ nĩguo ũngĩ intervene sometimes nĩtagwo government to government thirikari na thirikari ikananĩrĩria magĩkiuga no tũhoe mũtũnengere mũndũ ũcio witũ and sometimes thirikari ĩngĩarĩrĩria rĩ nĩmwĩragwo nĩ kũrĩa angĩmeragwo nĩguo mũrekererie no kinya mũrĩhe fine igana ũna so mũkakĩrwo mũrĩhe mbeca icio mũndũ wanyu mũkaneo mũgacokia no the itua kana njĩra ĩrĩa mũrutwo ũcio angĩcoka rĩ kũringanaga na watho wa bũrũri ũrĩa arĩ kwĩ mabũrũri maugaga embassy kana thirikari ĩyo ĩngĩ approach nĩ ekũrekererio na acoke na kũrĩ mangĩ matangĩtĩkĩra haya tũgĩthiĩ watho ũcio wa rĩrĩ wa nominations kwa tikira atĩrĩrĩ nomination rĩu ĩrĩkagwo atĩ anga nĩ kũnominatwo ũrĩ nominatagĩrwo kwanyu mũciĩ kwa county ĩrĩa umĩte yes how important is such a law for me ngwĩre ũma nĩ atĩ ũcio nĩ watho wĩ bata mũno tondũ twagĩrio ũhoro wa county assembly nĩ nyonete na nĩ ũndũ ũkoretwo wĩna kĩriga mũno ũkona mũndũ nĩ wa gũkũ Nairobi anominatwo ta MCA Elgeyo Marakwet ka mũndũ nĩ wa kuma Kware atuĩka nominated MCA Naikuru ndũngĩrũgama ta MCA Naikuru ũngĩkorwo ndũrĩ registered voter in that ward no wanyita koguo rĩ ũngĩrora bata wa kũnominate andũ rĩ ũkoragwo wĩkĩ either kuongerera youth tondũ tũroraga harĩa rĩrĩ gĩthurano gĩa kawaida gĩgĩthiĩ gwĩkwo rĩ harĩa gĩtekaga justice twagĩrĩirwo gũkorwo na 1/3 gender rule tũkarora tũkona gwathuranwo rĩ arũme aingĩ nĩ mahota ta rĩu if I'm not wrong last time I think kwĩ counties gũtarĩ mũtumia no athurĩtwo MCAs nĩ anini mũno aya woka ta gwitũ na Ikuru korwo nĩ anini mũno arĩa mathurĩtwo nĩ ũndũ wa kũgeria kũ create that gender balance nĩ hakorwo na nyamũ gender top up koguo rĩ nĩ awagĩrĩire kũnominate nĩ arĩa mararĩ eligible kũrũĩra itĩ thĩinĩ wa county wa Naikuru na ũngĩthura atĩa nyumĩte Kware because this is a representative of the people ngwĩraga wĩra wa mbunge even the county ya mbere nĩ representation so tondũ andũ a Naikuru othe matingĩhota gũthiĩ county assembly rĩ tũgathura nini mathiĩ mageke atĩa koguo ũngĩoya mũndũ atĩa Mombasa ka gũkũ Nairobi atuĩke nĩwe ũrathiĩ mbunge kũ represent atumia a Naikuru therefore the justification nĩ atĩrĩrĩ kwagĩrĩirwo gwethwo mũndũ from that county tondũ nĩwe ũgũkorwo akĩmenya mathĩna ma andũ acio nĩwe ũrathikĩrĩria tarĩu when you are going for public participation ũgĩthi kuona andũ arĩkũ na ndũrĩ wakuo when you are ũgĩthi public participation ũgĩthiĩte ũtarĩ wakũ ũgĩthondeka watho ũngĩmenya nĩ watho ũrĩkũ ũrahinyĩrĩria andũ a Naikuru angĩkorwo ndũrĩ wa Naikuru ũrathiĩ mbunge ya Naikuru ũrathiĩ ndeto cia maĩ mahiũ na ndũĩ ũhoro wa maĩ mahiũ ũrathiĩ ũhoro wa andũ a Moro na ndũĩ ũhoro wa andũ a Moro ũrathiĩ ũhoro wa kũndũ gwĩtagwo Kambathi na ndũĩ ũhoro wa Kambathi nĩkĩ koguo nĩkĩo ũkoragwo gwĩte atĩrĩ twathi nominate let's go nĩ hakorwo agĩ PWD people living with disability ũngĩ-nominate PWD wa mĩrũ atĩa atuĩke nĩ wa represent PWD a Naikuru is it that you don't have a PWD Nakuru ũngĩ represent youth the same case na in fact area ayo abuse mũno last time nĩ ya youth ũngĩthiĩ ugakora arĩa manominatwo kũ represent youth ti andũ akuma Naikuru and ĩyo nĩ favorism ĩmwe yekagwo atĩ party loyalist mũndũ no akuma
say Eldoret no tondu arari muno muno kwi party agaikio party list ya na githu tiagirire watho wa ithe ndwagirire gukora ati ni namba igiri mundu wari namba igiri githurano-ini acha lemi watho wagire no wagire kunominate aiko ungithio tukende warugama githurano-ini ri na no waingira in the ballot box forget about nomination ndwagire kunominate tondu guthondeka namba igiri hindi ya nomination sorry acio tiugo gwika gwatiriri uko na categories ithatu ndakwira he youth PWD na atumia na tie tumia gender ona arume no turi andu one atumia ni maigi hari tu na ikuru guthurwa atumia igiri riu arume nio magitu nio endangered so there is a gender top up riu koguo ri list hiyo ithondeka gwatiriri every party ikerwa atiriri in Nakuru twagiriire kunominate andu 25 let's say 25 mukerwa atiriri every party assume niwe ukawin ite ciothe koguo ni wakorwo na andu 25 uka nominate koguo ri agikorwo assume ni athuri atheri ma win koguo ri atumia ni maka nominate 15 koguo negera list ya atumia na 15 according to the priority before githurano gikitwo before submitagwo before githurano gikitwo okay haya ugacoka kerwo you'll be entitled to 5 positions for youth give me 5 youth na umekagwo in zebra what you call zebra ni atiriri if number 1 is a man number 2 is a lady number 3 igaguo itirumagire ndugikira atumia maromerire ko top up ya youth wathi ya PWD the same now for the men IBC reda zebra yakora atiriri the top is female no you can start with a male how suppose all nini wins suppose atumia na win it that will be at the discretion of the party na ndu kira gikiragwo ni atiriri no na wekira men 1 2 a man number 1 dead number 2 agitwika ci iria ikwaroketwo ciothe ni cia atumia ri so kuya number 1 3 5 7 ugokarugite arume na karango ni athirume ningi makati kana ria hari kinya akoro kwendaga atumia 8 ari maigira ri uke woe mani ure uma number 2 and then number 4 niguo makinya 10 na the next thing that list ikara miaka 5 kinya githurano gigathie so if by bad luck nominated dura mwendire ni aigatwo ni kia mehere or he passes away or he resigns you pick the next person haya nituthie watho ngiurendekithio wa go transmit mirror electronically within 2 hours na IBC raiga ucio ti possible icio yari in the NADCO report ori we are moving towards an electronic age na haria turi maundu maria mothe twika ni electronic na results hitagathagirwo ni gathira police station niguo umenye githurano githiragira polling station whatever is done ita correction correction ni correct ni kuoganiriria you correct the results you correct but the results the final results are declared at the police station koguo ri na eno ege ni uga correct and then you tally ugacokaniriria na ugacionganiriria ko nta kuga atiriri ndenda gitigia senate na ikuru kurere ikirio Njoro primary for example ngoni kuri Njoro primary Darugo primary ri na rege ikirio mwarikire situkanio iyo ni collision no kurere yaikio area ndigacenjia results ile citagathirwo Njoro akorwo say in Darugo primary mundu uma na kananye na kura 550 that is the final neo ndigacenjia so what happens the presidential what should happen wali kiari you scan and send it to the tallying center at the national hari ruha ha transmission ile IBC rega atiriri kwiro it transmit maimirira ma within 2 hours ri tondu go wana ndiko report yendaga ri iriga ti possible why not akegwo ri atiriri ugathi githurano ini ri the first result ile kura ile itaragwo cia mbere cia presidential na always unless kwena mischief police station ile koragwo na andu aingi muno ne 700 ona marenda yongererwo manana which is wrong in fact should be reduced to 500 ka kuongererwo kirathi ka kuongererwo extreme ingi niyo station niguo itengere gutaro so that we can be more efficient why do we turenda ko drag niki ikinya manana tuthii kahora gukira uria turathiaga people kire andu marenda ni kindu efficient so gukwira itaragwo kura cia president
na kura cia president gutarwo ri iko itarĩtwo. In fact what you are saying is true. Within 2 hours polling station ingĩhingwo thaa 11 by thaa 1 result ya president ciothe ikoragwo citarĩtwo. Na mũngĩkorwo na system njega, na I don't know why the ABCs with all the money makoragwo makĩhetwo ĩtakorwo na ĩgerega system icio ri results icio ri once cia uploadwo ri everybody can verify ici nĩ cia uploadwo na itumwo ri that is something which can be done within 2 hours. Rukiuria ABC rega ati ndu wa maundu mau metwa authentication na verification. I'm saying but within 2 hours let them have it. Or what they will do ni gweterera tondu ciekagwo atiriri ciarĩkia ri which I don't understand makauga atiriri ati ciarĩka ri the physical, the returning officer arehe physical that is archaic. Ucio ni undu returning officer agigatara kura agigoka roro ballot icio. In fact returning officer tare atiriri why I find it very funny. Returning officer menya gwika ithurano almost 7 presidential governor ithatu ya arĩkia ri umenye cioma police station ri returning officer akorwo ni agakorwo Johoro ri umenye ni akadeclare MCA adeclare na MP kuma hau ri akue cia president ciothe kuneana kundu acoke athie at the county level eke taring ya senator na governor na woman rep na wanyita arikia icio ri aneana ri niho gakua form ino atware kiria. Why not allow the returning officer kura ciatangathwo ri tondu mwe hau inyuothe ri muiguithanie icio ni cia presidential ni cia transmit yes na it gets a confirmation. Anybody doubting kiria giatumwo nikio giathie ri that is when you can challenge it before they are declared. Wero mundu wothe ongirota kurora results icio yiku but we have time now we have systems. The only problem we tukoragwo nayo ni atiri sometimes our systems are corrupt na ni igeragia ku interview na cio but I want to believe umuthi uyu ri we have systems with the banks. We have banks with more than 10 million 15 million account na system cia ni rutaga. Why can't we trust our system? Matha makwa ni mathira ndekendekeria hona no ageithio ni mundu gwitwo riri Kitsam arajira ndimugeithire mamu wao etagwo nyina wa Njeri wa Mbake ekure kwitwo Mungetho village kura ni Mairo 8 Hururu ageithike muno cia atwendete muno na ekuragira ndoke muno ora wega muno ndakinyita maundu maingi na ni ndakena muno na ni kuheka mwenyeka kana na ngeithia muno andu ana Ikuru tumere no turathi na mbere kurora bururi witu kushirira na tuige thayo thiini wa county itu ni very cosmopolitan kugo tukorwo tukinyitanira tuteane na itikite gia senator no ndiramahoya makanyitirira kam 2027 na wandu akuria Karau matue shira na kihoto matigatue shira na kiria mundu araneyo matue shira na kihoto. Thank you very much. Tuma na mundu gwitwa wakiri Lawrence Karanja tukora maundu megi uhoro wa watho wa ithurano na gyoka ni watho maundu maingi muno megi uhoro wa watho yakumutigana Kamau wa Kangethe na ndagitari Chris wa Wambui kana Chris Wambui mukirora uhoro wa mirimu iria igwatanagio kana erwaragwo hindi ya heho kugo ndugathi haraya.